Hata watu kama Nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩrehete arĩmi a macani hamwe kuma kaunti-inĩ ya Embu gĩgĩthaganio nĩ sacco ya Daima. Muoroto wa gĩthomo gĩkĩ nĩ arĩmi gũtaũkwo ũrĩa mangĩingĩrĩra ũrĩmi ũngĩ matekwĩhocia o macani tu. On diversification nĩ twendaga kũthomithia arĩmi etu ũhoro wa not only relying on manjani, tondu mĩgũnda no ĩranyiva, nĩ atĩa mũndũ angĩvota gwĩka na kamũgũnda kau kana e kanini. Koguo tũraroria akorwo nĩ mũrĩmi wa ng'ombe, no akorwo na ng'ombe ĩyo ĩmwe no ĩtakuma karia kanini, koguo akorwo na ng'ombe ĩyo ĩmwe ĩkiumaga iria rĩega, kana ciĩ igĩrĩ nene wa ng'ombe nĩ ĩramũva kuma rita ta 15. Koguo mũrĩmi ũcio nĩ ũkũhota kũgĩa na 30 liters out of ng'ombe igĩrĩ peke yake. Nĩ tũraroria mũndũ ta mũrĩmi wa iria rĩa mbũri, rĩrĩa rĩo still very scarce na rĩtiregana, nĩ atĩa mũndũ ũcio angĩvota kũiga tũbũri kamũgũnda-inĩ kau kanini gatigaru. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩratanywo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3, arĩmi megũcoka meyandĩkithie na ikundi o ũrĩmi ũrĩa mangĩenda kwambĩrĩria nĩguo macoke manyitĩrĩrwo na ngombo cia kũwambĩrĩria. By the end of 3 days nĩ tũkorwo twamenya what number do we have ya arĩmi a kahũa, arĩmi a ng'ombe, arĩmi a mbũri, arĩmi a kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. Then from there the sacco is going to come in, ĩma facilitate in terms of education, in terms of finances, na thĩinĩ wa training cionthe iria ikendeka nĩgetha mũndũ ũcio avote gũkinyũkia ikinya rĩa kũiga wĩra ũcio kana kũruta wĩra ũcio. Arĩmi marahinyĩrĩrio gũtukanagia mĩthemba ngũrani ya ũrĩmi o ta ũrĩa mahinda marathiĩ macenjetie nĩguo magakorwo na kĩndũ mĩhuko-inĩ yao metereire macani kana kahũa kao kaimĩre thoko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.